Dhahabu agĩũkaga kũndũ kũrĩa ngũrĩtwo. Dhahabu no? Mũthuri wakwa etagwo Dhahabu. Mũkune. Mũkune etagwo Dhahabu? Mũkune mũthuri wa Karitũ rĩ. Arĩ mwerũ ta Dhahabu. Arĩ mwerũ etagwo Dhahabu. Arĩ mwerũ. Nĩkĩ etagwo Dhahabu? Rangi ĩrĩa kũhenia. Ahikĩtio nĩ Dhahabu. Rĩu kĩrĩa wa Karitũ arakwĩra nĩ atĩrĩrĩ, ndaigua ndũranyita piũ. Akwĩra atĩrĩrĩ, we nĩamenyaga ndangĩohwo. Tondũ no mararia na Dhahabu arĩ kũrĩa. Onarĩ hau tũkĩaria. Yanjũria kĩũria rĩ gĩa Dhahabu ũcio wakwa ngamwĩra atĩ niĩ ndũkahoe ũhoro wa hĩtũki. Ndimenya okaga kaingĩ kũrĩ ona mũndũ no ngakĩmwĩra rĩu ũyũ rĩu no muonirie njĩra niĩ ndimũĩ no ngĩgwete Dhahabu hau. Endagia mĩgũnda handũ itarĩ. Atendagia igũrũ tũgakinya tũrĩa nini. Tũgakorwo tũrĩa nini ũũ tondũ rĩu Akaritũ ndeherera ithabu. Ndakugeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩko wakwa nĩ thina mbere kũgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku marathiĩ na mbere makĩgacĩra. Nĩ njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC Mũmbui wa Mbare ya Marigũ ũgĩtomokire mwaka ĩmwe kumagia gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu kũndũ gwĩtagwo nĩ Gĩkũyũ. Gũkũ gwĩtagwo Kikuyu. Na gũkũ gwĩtagwo Kikuyu constituency. Kikuyu. Nĩ kwa majority leader nĩ MP wa nĩ majority leader. Gũkũ tũkĩte gũkũ kwĩ history nene mũno ya nginyagia ũmĩceni na mũthũngũ rĩrĩa okire kanitha wa PCA. Nyendaga gũkũhe ndeto cia kanitha nĩgetha ũgathiĩ ũmenyete ona history ya kanitha. Ane ndĩkũhe ciana nyuki ũrĩa areri babu yorire. Utikaga yori na mũhiki wetagwo Mbĩri. Nĩgĩeta akĩrire hau. Mũthũngũ athiĩte gwĩkendia. Reri igĩthira Kabiru. Reri igĩthira gĩkinya mũico ũguo. Karibu sana. Asante sana. Nĩnjũĩ andũ aingĩ mũno mamenya nĩ CEO wa Promito na tuoka gũkũ nĩ tondũ maita maingĩ mũno twĩragĩra andũ ũhoro wa maũndũ. Tũkĩambe ũmageithie. Thank you mũno na nĩwekaga nĩ gũtũkorera gũkũ site-inĩ tũcerete tũkĩte gũkũ. Nĩngwenda kũmũgeithia eroreri othe a Ngũgĩ wa Karanja tabarĩra ĩno harĩa mwaruma na nĩngwenda kũgeithia customers aitũ a Promito arĩa tũramwakĩra na arĩa mũtanyĩte tũmwakĩre arĩa mũkoragwo gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa mũkoragwo nja wa bũrũri arĩa tũrakĩra manyũmba ma commercial apartments arĩa tũrakĩra nyũmba cia gũikara residential homes arĩa tũrakĩra nyũmba cia ciari arĩa tũrakĩra perimeter walls arĩa tũramwakĩra DSQ na nyũmba itiganĩte nĩngwenda kũmũgeithia inyuothe arĩa mwĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa mũkoragwo kũrĩa thĩ itiganĩte cia nja kũrĩa mũrethera na ndĩmwĩre karibuni sana gũkũ tabarĩra-inĩ kwa mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja. Ithuĩ no tũrathiĩ na mbere na gũgĩakĩra andũ. Tũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tũkenaga mũno nĩ ũnyitanĩri wanyu na nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera na kuga tũnyitane nĩgetha tũmũteithĩrĩrie mũtuĩke a kũgĩa mĩciĩ, mũgĩe manyũmba ma gũkomborithia, mũirige share cianyu, mũgĩe ma DSQ manyu, mwĩke maũndũ macio mothe. Na gũkũ tũmeraga nĩ kũhũthũ. Gwĩcie wa gwĩta athuri ake maruga mũthereme, mũtonge no rĩrĩ. Natiguo moigaga. Ngai aramia njĩra cianyu. Agĩtuagĩra oka hora atuĩka yarathiba. Ndũranjĩria atĩrĩrĩ na nĩkũ njirũ aranjirĩra we mũhunjia wanjia kũrire ngoma rĩa thĩna nawe no ngoma ndakona thĩna nawe. Ndarĩ mbara. Ngoma ndakona thĩna na ndangĩnginyĩra atarĩ mũhe rũtha. Itangĩthi kũmũcogotha. Rĩu rĩ ino tũkorwo tũkĩra andũ ũhoro wĩgiĩ perimeter walls. Yes. Bata wa kwĩriga kĩaga gĩaku gĩikare gĩkirige nĩgetha gĩtikaiywo. Bata wa kwĩriga kĩaga gĩaku nĩgetha gĩtikaiywo tondũ nĩ ta kuga nĩ wakinya ikinya rĩmwe kũgirĩrĩria ũndũ ũcio gũtuĩka wa kwanĩka. Reke ngwĩre kũndũ kwĩriga gũtitagĩrwo mata ta kũndũ kũrĩ open ũguo. Kũndũ open ona mbũri ĩtũirio nĩ rũa. Ona mbũri ĩtũirio nĩ rũa. Kũndũ gũtarĩ kwĩriga nĩkuo ũkoraga rĩrĩ andũ nĩ mathondekire gacĩra mageragĩra hau gaku kĩaga-inĩ gĩaku nĩkuo ũkoraga
koraga nikuo tugombe turiaga te arikia kuria hau magoka igoka ikaria hau uguo no ho koraga natuo turia nime ka aruthiririo uguo kona haha uguo na igito hau me broti ciganona na igito hau me manyumba mundu oka agaka kibanda na mundu agoka agaka kibanda mukambiriria kugia na igoti-ini andu aingi ni mamenyire guku system cia igoti kamuiro ngikagia njira ni miaka 10 miaka mingi akauga ingigiaka tugianage ndikuo ri ona njikare miaka 30 athiage agakiremu na nie ngakiremu ri tugiane ithuothe mungiakinya ni mugithie Supreme Court mukuire iri ndakigivire up ningi cokio menya atiri ungikorwo nduri hakuhi na kia kiu ri na niguo mundu mwe ni ukuririkana muthuri murata witu atwikithagia mathabu ri ungikorwo nduri hakuhi na kia kiu ri iko ni kia 500,000 kana kia milioni 1 na ringi haria uikaraga urabatara kuhuthira tigiti wa 200,000 uguka na gucoka ri guka na gucoka ri no uke cira ucio maita 5 ndungiuka na ithe tugutigana guo na kuri andu moyo uguo moyo mundu uyu mwene kia giki ndakoragwo guku uguo ri ingiambiriria kumuthumburira haha ri angikauga ni athie na acoke athitange na ni akunoga ona ni kunoga atigane na gwa the the ningi ni weka mbeca cia kia giaku ri yes ugakora uhoro ucio nduraingirana riu ri ni andu aingi manyitite uria tukoretwo tukiuga uguo na twina perimeter wall nyingi muno turakira andu makiria igana ri kindu andu turakira perimeter wall ciao tu mwene kia mwakorire gitari kiirige twakorire gitari kiirige no rugiri rwa kawaida na yu nuona ni turikitie kwiriga within around 5 weeks twako 5 to 6 weeks twako turikiririe riu no his most touch ups no riu ni turikiririe twako riu tuthondekete uguo tuthondeke mundu nigetha turera mundu wothe wi kuu aikorwo wina kia wi nakio ugurite handu ikongera kia kiu value na gukiriga tariu gakorwo kia giki ni kwendio kirendio ri nikiongerereka value nikiongerereka value ungikirora kuma na njari ukire kuma na thiini ri nikiongerereka value akorwo hari uragwetaga ri kiongerera uguo no gakorwo ni kio rendagia gigiki ri ona kuongerera bei iyo ri ni gukorwo ina hinya muno no wagikira uguo mundu ni ambiriria kuona we uguo ndirerwo yagogo bei yo ndero wakiongerera value ningi no uko ukenda guthi kuoya roni handu ukihuthira riu no ongerera value ya roni rwaku tondu ona watwara bengi ona moka gwika valuation ri ruthingo ru ni ruongerera value yake giaku gitihana ria kirari gitekuoneka bacon cieko gitekwira tuthiana guku twathi wetha na client aitu mugunda wake ri yukona twethire bacon onake we mwenda na idea kuri ri kagikiririkana tondu tindu tihwa gitindaga na kabiro ringi the survey onetio ni broker onetio ni broker no wamonetie bacon iri ha riu mugagithiuruka mugetha bacon wengi mukauma hau hange mugathie wengi uguo no gakiuga gutikire no horo nigetha mundu akorwo ni njui andu muno maraturira ni njui andu ingi muno mena cia magurite ngimenja ya bururi na ngimeguku na ringi ndugia na chance ya guikora kirora kia giaku wirigite kia giaku advantage ni ati security no wake security number 2 no wake ongerera value riu ri nigetha muirigire mundu kia muhuthagira mutaratara uriku mutaratara no uria witu wa mbere tutiragwitia mbeca ciothe acha ni tugukubandi ithu enyewe na andu aria ingi mamenyete uguo ri mokite na magateka advantage uguo ona tigo tonekaga muno ngagutwara twaraga ri gako ni ukuoneka uguo ri taru ona tutangikiuma ino Kiambu gutware haha uguo ngurute haha uguo gutware gikoino ra gutware haha wangige handu hangi hau kianda ninge wa wangige handu hangi gutware haha rugongo wone bice uri what it means kwamba kuiriga broti yaku value yo rauga ni ongerereka na njira nene muno kindu gigwitwo na security yaku we mwenye no amiongerera no ongerera ona ndo no uragikena to no urakiona no uradimaketi indo iria cia andu itindo ikigieka no undu uria ngwenda kugwetania atiri process no area ukaga ukahingura account gwitu twambagiriria nawe wona wahingura account gwitu our first engagement with you no wahingura account nigetha tukamenya we are dealing with a member riu hindi yo ri twina hinya wa kurekereria mundu wothe otwigie twina hinya wa kurekereria ngari cia wabici twina hinya wa kurekereria project managers twina hinya wa kurekereria contractors itu twina hinya wa kurekereria mundu wothe okia kuroreria uria wothe ungikorwo kenda gwika wikirwo it is quite simple tugacoka tugakwira with 30% na ithu tukwe 70% twakwe 70% turakuhe na 12% interest let me tell you leke ngwire bwana Ngugi gutiri kundu riu ungiona interest na 12% ni uivengira he andu ndiroire roni na 18 na riu iyo riu ni commercial na riu ni ihaicite tondu riu ri thirikari ndagika-ini no ri
thirikari irakomba na 17%, 17.5% thirikari niguo irakomba. Thirikari nä irakomba gå kå rokari ti gä komba na nja ĩkomba gå kå rokari rä u bengi ciĩkaga ũguo nĩ ũkoraga nĩ ũndũ wa ĩrĩa twĩtaga nĩ ũndũ wa effect cia domestic borrowing rĩ nĩ ũkoraga andũ aya angĩ a kawaida nĩ ciambatabatagia rĩu mararĩ njĩra between 19 to 21%. I know some commercial banks already nginyagia maheanĩte circular they are already at 21%. Ithuĩ tũrakũhe at 12%. Ti kũheo ĩkũ nĩ kũheo, you know it's like 1% per month, 1% per month. Rĩu rĩ nĩgetha tũhota gũkũ implement la project yaku ĩrĩa tugaga nĩ construction financing tũkũrĩkĩrie wĩyo tiguo ũgĩtũrĩha concept ĩyo ya build now pay later, build now pay later tondũ maũndũ no marathiĩ macenjetie. Rĩu rĩ perimeter wall rĩ na tũrario nawe haha na ti tene rĩ ithuĩ tirameraga na 700,000 700,000 rĩu rĩ 50 by 100 rĩ ĩroka between 950 going to 1 million. Irathio ĩkĩhaicaga tondũ na ithuĩ ciumĩra yathi na mbere kũhaimba ĩrĩa cio ndũrĩa yathi ĩkĩhaimbaga ingĩkorwo no kĩrĩa gĩathĩ handũ goka kũrutara nĩ tene nĩguo andũ mathiaga wathiĩ kũrĩa gĩathĩ nĩguo kũrĩa kwanza kanitha wa Anglican ũngĩathira kũrĩa gĩathĩ rĩ kũrĩa athuri makũrũraga makona ti ta maramenya kana nĩ maiguĩte ndeto ciaku na mũtumia ningĩ kwĩna kabununu kwĩna kabununu agũkorĩa raini-inĩ oro ũguo mũkĩaragio mũndũ rakũgucia ũkĩaherio gĩathĩ-inĩ Kĩnjari ndingĩ kũringa ngundi kanitha-inĩ akwĩra mbocoke nĩ wamenya rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ rĩrĩa kwenyuagwo na gĩkombe kĩrĩa kĩnene ndiũ kana nĩ wagĩkorereire gĩkombe kĩrĩa kĩa ndibei gĩkombe rĩu kĩu kĩnene wona wakinyite rĩu nĩ kadibei ga kanitha ge cama twarĩ kahoere kadibei ga kanitha ndibei ũrĩa gakorwo na cama rĩu athuri harĩa athia nyitwo rĩ rwĩmbo to rũrakĩinwo rĩu kĩanyuagĩrwo nĩ andũ othe gĩkombe kĩu kĩanyuagĩrwo nĩ andũ othe akanyitithio ũguo nĩ mũtungatĩri rĩu nĩ ũrĩa ono agĩkundũkia hĩndĩ ĩyo mũtungatĩri aguo aregete nake na niĩ no kũiramĩra rohe wa mũnjota gĩathĩ akĩrekio no akĩhura ndũru kũrĩa aregera ndũru kũgũkĩra mũndũ ararega nakĩo ona akĩhura ndũru oro ũguo rĩu rĩ ta rĩu kũrĩ andũ ona rĩu maugaga karĩa kanini ona rĩu rĩigua kũrĩ andũ maugaga ona rĩu matinyotoka makauga karĩa ndiraigua mwathani ndiraigua kĩ ndiraigua mwathani wega mwathani ndarĩ thĩinĩ wako yera kũrĩ andũ maugaga atĩrĩ karĩa ndakarera kamũgate rĩu mũgate ũtige gũkũ kanua rĩndwa mũtangĩkongerera hathi yagakunda tũrera andũ indo nĩ irahaimba indo nĩ irathi ciongererekeire na ciuma ta rĩu ũguo nĩ tũciongererekeire mũno ĩno rĩu tũrokĩra rũcinĩ tũkamba kũrania rĩu ti rĩrĩa cirahaimbaga thutha wa mweri o rũcinĩ mũcemanio witũ wa mbere tũramba gwĩka nĩ gwakũria kwĩ thogora ũthiĩte igũrũ tondũ thimiti tũrerwo hĩndĩ ũkerwo ũcio nongerereka ĩno nĩ ciuma ciongerereka rĩu kĩndũ gĩothe kĩrathi kĩongererekeire igũrũ ningĩ rĩu tũgacoka tũgathikĩrĩria mweri 14 maguta namo mekwĩrwo atĩa ndaigua nĩ ũmũthĩ ndaigua atĩ mathogora nĩ mekwanĩrĩrwo rĩu mangĩtuĩka ningĩ nĩ mongererwo ĩtuĩke nĩ mahutia 200 ũmenyage mũndũ wa rori nake nĩ ongerera indo ciake no ngĩongerera tondũ nĩ akwĩra atĩ ndithũrũ ĩrĩa ndĩrakũrehagĩra nayo hau rĩ rĩu ndĩrongerera ndithũrũ ya makĩria ya ciringi 1,000 kana 2 nĩgetha ngũrehera indo icio hau rĩu indo nĩ ciathi ciongererekete so maũndũ mathio macenjetie ndĩra andũ atĩrĩrĩ ona angĩkorwo nĩ kwĩna andũ matetĩkagia na rita rĩa mbere ko tangĩamba ũkepromito magwakĩre perimeter wall wone ũrĩa megwaka ũkĩharĩria gwaka nyũmba andũ nĩ metĩkirie andũ reka ũigua ugaga ũguo andũ nĩ metĩkirie mũndũ ikare ũrĩa kwenda mwĩrĩ nĩ wake mwĩrĩ ũkĩrĩ wake nĩ twacoka thutha mũndũ itarakũria kana nĩ ũrarutĩrwo mbũri ya mũruru
kwa Karitu. Oi mũru. Tuthii kwa Karitu. Rĩu rĩ master rĩ. Nĩ augire nĩ akwendaga thimũ. Tũkũbatara gũthiĩ tũkĩmwethagira gathimũ. Nake kamũigua rĩ augire we akwenda irio. Ekwenda irio no nĩ augire nĩ wende kagoti. Yaugire we nĩ mũtheru. Augire gũcenjia ũhoro wa gũcenjia. Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ Njugi atĩ no atuĩke chairman. Agĩcokia atĩ mũndũ tarakĩruta kĩndũ ahe andũ rĩ no agĩtuĩke chairman. Augire hena nganja. Tuthie rigetha twambe tugere tucerere wa Karitu. Tumenye wa Karitu hano gucoke tugithie baratha. All right. Nĩ tugithie. Ungĩenda gũkinya gwa Probito namba cio cia thimũ 0729 506 506. Na twakwĩra gũkũ tũkire gũkũ nĩgetha tũkuonie rũgiri rũrũ. Kahari ainũka hari nĩramonia rũgiri rũrũ. Rũu nĩ mũndũ wongereire kĩaya gĩake value. Na ciana nyingĩ mũno. Rĩu ngwĩciona Jimmy na twĩka tũrĩthio tũkĩmonagia. Nĩrĩo kuoneka ũkanjĩra gũtware gũkũ twĩna nyingĩ mũno. Rĩrĩa ũrĩ around ũkanjĩra ngakũingangeria ũguo ũkona ngore turekanga nĩgetha ona ũgakĩonia andũ aitũ mawĩra marĩa tũrathiĩ tũkĩrutĩte na no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩmakĩra na twĩ open na no twandĩkĩre email info@promitolimited.com ndĩmũkanie maita maigana ona makuga atĩ ndirakũgeithia rĩu nĩ ngũrehere ngeithio officially oro rĩngĩ cia project managers aitũ account managers aitũ architects na engineers aitũ andũ acio othe na contractors aitũ nĩ manjĩrĩte ngũgeithie mũno ndikwenda gũtuĩka nĩ moigua nĩ ndageithia ciakinya no wega mũkĩgeithania mũtokeithanagia oro ũguo mũkĩmũtũmbe nĩ kwenda gũkũrehera ngeithi ciao nĩ manjĩrĩte ngũgeithie mũno na kũngĩhotekeka no tũgerere oro kũndũ kũmwe kũrĩa mararutĩra wĩra tũthiĩ tũkamone thank you Kahari asante sana ndakanjithie mũgũnda mbura ũyũ Kabatari na kiwaru rĩ kio hatarĩ rĩu gũthikaga thumu kwanja uma mũgũnda gũthika ũguo gũthika ũtaragĩtũgeithia mũgeithĩke tũgeithie na moko yani ngeithie ndũkwenda gũtũgeithia ko tararuta iratũ kĩingĩra nyũmba ndũthiĩte ndũrĩte gũkũ mũgũnda no wambirie kũrĩma karera haha gũtũhe ũhoro thumu gũkũ rĩ na kũhũra mahiga marĩa mwarangaga rĩ ndarĩkia rĩu wĩrĩ nĩ kũhanda maũndũ mothe ĩni ndoria mũrĩega mwathani agocwo agocwo mũrũ wa Ngai niĩ ndĩrorwo nĩ mũroka ndoria atĩrĩrĩ wowe ũkwenda kũhũrwo faini rĩu hĩndĩ ũroka arahũrwo faini nĩkĩ nĩ gũikara ĩni kaĩ abatiĩ arĩ oke rĩ abataraga goka gatene ta kiumia kĩmwe mbere ĩni rĩu ndũkĩrĩ okuo wega niĩ ndĩ okuo no mũndũ ũrĩa athurire ndarĩ mwega ũyũ waciraga haha athuri arĩa maragũraga matiaragia ũguo aca nyũmbũra kanduta kĩwanja waigua na ndĩrenda kũmenya kana nĩ ndahikirio nĩ thahabu augire we nĩ icera ũrĩ augire ndĩ icera ningĩ gũkĩnjĩraga gũkiugaga kũrĩa ingĩ ingĩrutwo itwarwo itithũkanio na kũrĩa nĩ na kũrĩu rĩu iria ingĩrutwo ti cia gwĩtwara kairi hau nĩ agũire mathabu macio rĩ matiarĩ mega waiguire ta mũthuri aranyita ũhoro biũ aca ago matiaragia ũguo maragũraga rĩ kawonire tarĩ mũndũ atĩ kaĩ akũingĩrĩire akĩnyingĩrĩire akĩnjĩraga gũkũ ti gwakwa ndĩkuone we ndwĩtĩkanire ũhoro ũcio aca nĩkĩo wonaga ndathiaga nyũmba itarĩ kĩndũ ndĩragĩra nĩ kũng'ũrĩka mũtumia ndakwenda ũhoro wa ma ũkĩario kana acio tuama mau nĩ maheni ago matiatindanagĩra na maũndũ ta macio mekaga atĩa andũ ago rĩu ago mekaga ũguo ĩ watuĩka mũirĩtu nĩ aragũrwo rĩ magathikĩrĩria mwaria
na mundu mugaugaga atiriri andu akorwo ni kuracia uthoni uthie na mbere matiageranagia maundu ta macio. Riu we warakarire ha? Nie ningiona kunjuria kuria ndaumire ari ona maita nguri ura wangurire riu kunjira kuria ni icera ahititie muno nahititie we ri kuringana akigaga atiriri ni kuringana ndamunyiti niwe gagutario ndamunyitire ndamunyitire atiriri nikiriria ni kuringana ndamunyitire ri ni ndamunyitire atiriri hingo ciothe hindi uthoni wa Mugikuyu kwambiriria ri taru mwiritu waku kuria hikite ri mugikorwo mwina uthoni nake mwanake ucio muhikitie angiuka guku arehe mwati na harika hindi yo niguo uthoni wikaga atia riu igaga atiriri tondu kuria wahikite kwa mbere gutiaracitio ri riu ku ti kuhika wahikite riu ucio tigana nake ni gutuko uguo kunyihia muthenya kiambiriria ndo uria twarutanirie we akire utakitu wakiregire gutuhe horo ndingiheana tondu riri kuri handu ngithie uhike uga ni kuhika wahika tondu urauga mundu ni wama no ndagika nini uraigua githie manga na guku ni arendia migunda yake na ndikuo ni ndamutigire ni kwendia mugunda uyu uria wa kuria ona hathahabu agiuka kwari ukiriko kiu yake kia migunda waigua ni gana nake ona ndagiria andu aitwara twitanitio nao mugunda uria wari waku uria wari wake ni ndwari wakwa tondu riu ri rera kiuga ni akurutira mundu ungi mugunda ndikuo ri ni ndo kumura ndamurire riu weri ukindarime tondu ciana ici ni ciaku ni ndirahika ringi ona ndari murigi witu ndathi kureithia indo cia baba akindarimira ciana ici we waigite ndukuhika hindi ingi ingi tiguo ndakimwirire no amenya ni ndakuhika hindi ingi nie akunjoha dhahabu agiukaga kundu kuria nguritwo dhahabu no muthuri wakwa etagwo dhahabu mukune etagwo dhahabu mukune muthuri wa Karituri ari mweru ta dhahabu ari mweru etagwo dhahabu ari mweru ndike etagwo dhahabu rangi ria kuhenia ahikite ni dhahabu riu kiria wa Karitu arakwira ni atiriri ndaigo nduranyita piyo akwira atiriri we ni amenyaga ndangiohwo tondu no mararia na dhahabu ariku kuria onare hau tukiaria nau njuria kiuria ri ya dhahabu cio akwa ngamwira ati ni ndukahoe horo wa hituki ndimenya okaga kaingi kuri ona mundu no ngakimwira riu uyu riu no muonirie njira ni ndimui no ngigwete dhahabu hau ndagia migunda handu itari atendagia iguru tugakinya turia riri tugakorwo turia riri tondu riu Akaritu ndeherera ithabu ndingikirira gwati riu njuria atiriri he andu ngwenda kunyita uria kwa muthuri uria ri ndaracitie ndari kuracia aracitie ko ni aracitie baba ndari mwathi ni angia murimire indo ciake dhahabu muraria nake uria kuria ndio kuria aroka kaingi no aigua ni ngacoka nyumba ngauga ati mugeni niguo ndukahurerwo guku tondu ni kwa uyu ke ngukinyie hau bara ndacoka ngamura ni njira ngumuonagia tondu ndio nyu wau no we ramenya uria kirathi na mbere ni aragioka nginya mucii kuria njiare we koteraga dhahabu ni uhikite nie dhahabu akionaga uti uhiki wa mundu urendia migunda uguo ni kuya atiriri wa Karitu ebangire ari o kihiko-ini kiria kingi wa Karitu ebangiirie ari o kuri na ni mishoni ciake ciothe ni amenya kuria ari rikire ebangire kuri akundera ciana kuri kunene ono uragura ni ndamwirire ngimwira ogure mugunda no thiini wa muiritu ndangiura athuri ni aingi mabataraga atumia mwana wene riu we uthii kuria urathii na andu aku mugunda ucio na ndwagurirwo mbeca wagurirwo mbembe tondu kuria nduka-ini muria ari na nduka te murio mwanake wake kari na mwanake ungi uyu uragura mugunda uragura akanjira atiriri na ari mbembe iri haria nduka-ini ni ukungimura ni ndukangwetere mbembe guku ndi gutingiaga kindu kingirio twarana no muraria nake
arete muthuri tocio akirie gukwendie mugunda ni atia mwira na riu kuria gwitu Kairi uira wa magiaria mbere ya Ngai uyu urangora mami uria unjiarite ni muirue korauga niku uyu uragukora uragura mugunda ni andu anyu tondu ririri mutimia uyu uria wa mundu wetagwo Mugiginya nyina nyina riu ndigathi ni andu anyu okay riu ni ngakiuga ati tondu ni angorire mucii ni ndikura na ndirĩ hĩndĩ ngora ona ndingĩmũgweta rĩu thahabu auma haha kana ndĩmwĩre atia no thahabu nĩ ngũruga irio nduge na ihenya ũtanatukĩrĩrwo agũthe toci ndigĩre nĩtũrĩonana na riu we Jimmy horo ucio ũrawĩigua atĩa we uguo riu thahabu aroka mathaa ma hwainĩ ĩni kangĩkĩaga gũka kũrĩ mũtumia wake ũtakĩrĩ wake hĩndĩ ũkĩrĩ wene niĩ itakĩrĩ wene na nĩ ndĩohorire niĩ rĩrĩa njiguire mũgũnda nĩ ũrarutwo rĩ nĩethete andũ arĩa mararuta naguo mũgũnda rĩ niĩ ũhoro wakwa warĩ ũraini tondũ thahabu akumanĩte na gwitũ mũciĩ maria na aciari ningĩ arĩ harĩa no araheneria ngĩtwara kahũa ka mwarĩ wa maitũ thahabu no aramunĩra ritho ngakĩmwĩka ũguo kamũra ndũkambe kwaria niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ndaragia mbere ya andũ nĩ gwathũkire thahabu nĩ ũkũringĩrwo nĩ tũrerĩria handũ hatarĩ andũ rĩu mwaiguanĩire kũ rĩu nĩ ũkũhika nake yo kũu ũrĩ o gũkũ mũkĩiguana we nĩ ũkũhika arĩ harĩa niĩ kĩrĩa ndekaga nĩ kahũa ndatwaraga ka mwarĩ wa maitũ tondũ nake arĩ Nyairobi rĩu ũyũ rĩ mwarĩ wa maitũ rĩ ndiratwara kahũa nake thahabu ndũĩ arĩ mwandĩke gakiragwo nĩkuo arutaga wĩra wakũharagania kĩrĩa nĩkuo atũraga kũ nĩwe watũthondekagĩra kahũa ndũkũigua ũrĩa aranjĩra mũirĩtu ũmũthĩ gũtikario no kũrĩ hĩndĩ kũrĩario ngamwĩka ũguo atia kaiga atia atĩrĩrĩ mũirĩtu kũrĩ hĩndĩ kũrĩario wĩna mĩaka ta igana hĩndĩ ĩyo niĩ ndarĩ mũirĩtu hĩndĩ ĩyo na twana tũnini matiarĩ anene karitũ hĩndĩ ĩyo mũno aca rĩu kamũndũ karĩa karĩ kanini nĩ kahũni no karitũ nĩakĩonekaga arĩ o mũnene we kotarĩra thahabu we wĩna ciana kana nĩ aciũĩ itakĩrĩ ciake o ciĩ twarĩ thake ciarĩ ciaũ nĩ ciake ndirarega tondũ nĩ ndĩrakora nĩ ciake no ũngĩrora mũndũ ũrĩa arathiaga manga mweherere manga ĩno nĩ kĩ gũgũcerithĩria kũrĩa ũngĩthiĩ kairĩtu moraga tonga mũndũ mũkĩgu rĩu taranjita nĩ atĩrĩrĩ ũyũ aragũcerithĩria na kĩ aranjerithĩria nĩ rĩrĩ rĩu thahabu nĩ arokire to mũthĩ na iyo ngũte ikinya rĩa thahabu nĩ ũndũ o wendirie mĩgũnda na ndĩraigua nĩ kũrutwo ĩrarutwo na kũrĩa kũrutĩrwo nĩ ndanyita ndwanyita ta coka thutha kidogo tumenye atĩrĩrĩ thahabu rĩa mbere rĩ mwacemanĩirie kũ thahabu nĩ anjũĩ mĩaka mĩingĩ ona ũrĩa mũhiku no akũĩ tondũ arahenerio ũguo na agoka gĩikaro kĩrĩa ndaramaka rĩu nake mũgũrani ndaramenya kana ndĩna kaũgĩ ka ngoro nĩ ngũmwĩra ũyũ nĩ mũhĩtũki ũkamwe mũndũ ũrethia mũndũ ũroria njĩra kũria njĩra mũndũ wene angĩkĩũria njĩra rĩ na hahi hatiagĩra andũ angĩ haha ũyũ nake wamũria kĩningĩ Biguri ribari rĩu nĩwakĩigua rĩu ndaikia maitho na mũciĩ ũira wa ma ndarora thahabu akĩaria na aciari ngona ikinya rĩakwa rĩtinora ihoto-inĩ araheana ndikũigua ũrĩa tũngĩtiga rĩu kũrĩa thahabu kũrĩa kahũa-inĩ nĩ mũrona kahũa-inĩ akĩaragania kahũa nĩ kũmũronanĩra aragania kahũa nawe nĩ gũtwara ũratwara nani ndwarĩte kahũa ka mwarĩ wa maitũ na rĩu aranjĩta harĩa akĩaragania kahũa mũirĩtu kũrĩ hĩndĩ kũrĩario no niĩ ndĩragĩciria atĩrĩrĩ we thahabu tarĩaria Wakaritũ niĩ ndĩragĩciria thahabu wamwendera mbeca cia kũrĩa gũkũ kahũa-inĩ niĩ mbeca ndarĩaga kaingĩ mbeca narehaga nginya mũciĩ
arehaga muciĩ niĩ ndagĩciria atĩrĩrĩ ũka gũtungata ciana icio ciakwa niĩ ndagĩciria atĩrĩrĩ ũrĩa wa mbere akorwo ndarĩ na mbeca no ndĩ thahabu kũrĩa nĩ mona ndonakĩora nĩ kwĩitanga nĩitanga gwone mũndũ ũkwendia mũgũnda tigana nake mũthengere magũranage na andũ ũtarĩ kuo tigana njĩtoro no thahabu rĩ thahabu menyage kũrĩa gwa kahũa kwarĩ na mbeca nyingĩ mũno hĩndĩ ĩyo ũguo aya nĩ andũ marona mbeca nyingĩ mũno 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 rĩu ngĩciria niĩ wa Karitũ rĩ eka mathabu akona ũyũ rĩ ũyũ ndangĩaga mbeca nĩ akoragwo nacio nĩ ona akĩheaga nginya mbeca ndwakĩigua no ũyũ no ũngĩ ndarakũhe mbeca ndarahe no mĩgũnda arendia no mĩgũnda arendia na rĩu we ũgĩtua itua kũrũgama na thahabu niĩ ndaugire ngũrũgama na thahabu nĩrĩo ndeka ũhiki harĩa na ũhiki ũcio nĩ ndĩronire wahũrwo mũno haha Kagoni ngĩrerwo ndekire ũru nĩ gũthiĩ kũhe aciari ũhoro ndingĩekire atĩa na thahabu arĩ kũnjĩra atĩrĩ ndarĩ kĩmwe kĩragũra kĩngĩ kaĩ thahabu ũka kũhara thutha ahara thutha mũndũ akĩrera ndangĩaga kũhara rĩu rĩ ndamũrora rĩ watheka maitũ rĩ maitũ anjĩrire atĩrĩrĩ ndathiĩ ndahoya ũhiki Wangari noka rĩu rĩ ũgũthiĩ wĩre mũrũ wa Njũkĩ ũhiki ũcio ndũgatĩre ũthiĩ na mbere no wagi ndũmenanagĩrwo nĩ ndirikanaga rĩu no aigua mũkora hau ndamũkora hau ngĩkĩmwĩra rĩu werĩ tondũ ũhiki nĩ ũrathagathagwo rĩ werĩ ndikuona ũrĩa ũgũka ũhiki ti gũkũringĩra tondũ kũgũrũ gwaku ndũrĩ ũraigua wega kũgũrũ arĩ mũrwaru kũgũrũ agetwo nĩ kamũtĩ mathĩrĩ anengeririe airu ake macokaga kũmũganĩra ũhiki ũrĩa warĩ mwega we ngũrie kĩũria rĩ tondũ tũgũcoka tũke hau rĩ mũthuri ũrĩa warĩ mbere nĩ wamwĩrire nĩ ũrahika ndutĩtie ũhoro ũcio kũ ndwamwĩrire ndutie naku ona ndendaga amenye mwanake ũcio wa Njekehu nĩ kĩndũ arenda kwa nduta mwanake wa Njekehu nũ Yo thahabu ĩno thahabu nayo amenye kĩa ngoro no nĩ agĩcokire gũkĩmenya thutha ndamenyire ona ũhikiwe ndamũrire ndathiĩ kũrĩithia gwitũ ndirahika rĩu akĩrathima ciana ciakwa niĩ ngĩmũtiga indo ici arareherwo nĩ ũragũra mũgũnda rĩ aranjĩra he mũkĩrĩa mboco ahetwo nĩ mũtumia ũcio wagũra ngĩmwĩra hihi handũ ha kũrarĩra ndigũgũthĩria hĩndĩ ĩyo thahabu nĩrĩo ndacokire kũigua na mũndũ arĩ mũciĩ atĩ mũtumia no ahike arĩ o gwaku ebange rĩu ũguo na twĩna example na twĩna example ikarĩte gatagatĩ gaitũ atĩ no ahike arĩ o gwaku ndahikire tene kĩngũhe karũgano kamwe Jimmy ngũmakie ndĩna mũthuri mũrata wakwa mũthuri ũcio mũrata wakwa tondũ ndikũmũgweta rĩtwa haha rĩ mekwendana na mũirĩtu mena na mũirĩtu na magakĩhikania mũirĩtu rĩ akendwo nĩ mwanake ũngĩ arĩ o kwa mũthuri ũyũ arĩ o kwa mũthuri ũyũ rĩ mwanake rĩ agathiĩ kũracĩria mũirĩtu ũyũ mwanake ũrĩa rĩ mwerũ ũrĩa mwerũ agathiĩ kũracĩria mũirĩtu na mũirĩtu arĩ kwene akera mũthuri ũyũ gwitũ kwĩna ageni nĩke thiĩ no na mũthuri ndũgũtindĩrĩra ũkũkĩmũrekereria gĩthiĩ hĩndĩ ĩyo ndeithĩgĩre athiĩ kũhandwo rĩrĩ yake rĩrĩ ũyũ mwanake nĩ ahorerire tondũ agĩgũkĩra amborere tũrĩkĩrĩrie gaka he mũndũ ũngĩ ũkũhana haha rĩu rĩ gwĩkinya nĩ egũthiĩ kũracĩrio mũirĩtu rĩ akiuga gwitũ kwĩna igongona rĩa Thanksgiving na ona mwanake ũrĩa wathiĩ kũruga kũu nĩ ndĩramũconnect athiĩ akaruge kũrĩa ũguo na mũthuri na njĩra nguhĩ nĩ ara contribute iruga-inĩ rĩrĩa arahe contribute no ndũ nake nĩ kũhika arahika rĩu rĩ gũcoka gũthiĩ atĩrĩrĩ mũirĩtu rĩ nginya nĩ egwĩka ũhiki ndarĩ nduĩke MC ũhiki ũcio ndangĩkorwo ndĩ na ũhiki mũthenya ũcio ũngĩ rĩu rĩ mũirĩtu rĩ arahika Friday nĩ oimire gwake kĩndũ Thursday kwa mũthuri akĩmera handũ ndĩraguthũka
ndigucoka riu muthuri baga riu muthenya wa uhikire na muritu nima kindu Thursday Friday ndakiri kunde ukorwo ku thikũ ithatu nyamwira ndire ku weekend na tundu twina nguo na kina muthuri ndakina uhoro ndathie Nairobi kana ki Saturday onire mbica Facebook andu makiona iria ingi akiona uhikire akioria uri wao akoria kayo kare njeri reka uhiki ekuhikaga riu uguo ri waheana ndeto ri nigithemba giki wakaritũ ri aingi wende wambiriirie uhoro ucio riu kire ngwenda kumenya ni atiriri muthuri ni arathima ciana ciaku muthuri ni arathima ciana ciaku anjerire ciana thayo na niwe thiira wathiiri no riu wacoka waikaranga no oka kwa Thahabu na waikari hinda rigana atĩ ngũtokete gwa Thahabu niĩ twatigana na ũyũ rĩ ngĩikarire tũni ndacokire ngĩgĩrwo waikarĩte hinda rigana atĩa nĩ kahinda karaihu nĩ karaihu ora nĩ twatigana na tũkĩnina ũhoro na gũtirĩ mũndũ ona ndiaumire kũu twĩ mbara wauma kũrĩa rĩ gũkũ kwanyu waikarire kahinda kaigana atĩa kana ndiaikarire ndagĩrirwo nĩ gũthiĩ ũcenjetie kũgĩrwo ndagĩrirwo nĩ atĩ tongũrĩtwo rĩo aimire kũrĩa okĩte gũkũ mũthuri ũyũ rĩu rĩ ũrĩa wa mbere rĩ arĩ nĩ atũraga aca ndarĩ nĩ agĩkire nake nĩ acokire kũhikania rĩngĩ ndahikanirie rĩngĩ arahikania rĩu aigana rĩu mĩgũnda rĩu ĩrĩa ĩtigarĩte nĩ andũ ao ndai nginyagia kũndũ kwa angĩtwara bamĩrĩ nĩ andũ ao aramaiga kũ nake no Thahabu akĩrĩ na mũtumia ũngĩ mbere ndarĩ na mũtumia ũngĩ thikĩrĩria ngũhe ũhoro thikĩrĩria ndoigue ahenio hĩndĩ ĩyo Thahabu nĩũciagũra ũyũ wagũrĩte arĩ kũngĩ agĩũka na hĩndĩ ĩyo aragĩũka rĩu ona ngũkwambĩrĩria nginya oya na mũciĩ nĩtũcoke tu ngĩmũria atĩrĩrĩ tũnĩwoka rĩ na aciari nĩ mwaria na oro kũigana rĩ baba wanyu rĩ eho aca ndarĩ ho maitũguo arĩ ho no we rĩ ũkũgĩa na mũnyaka maitũguo ahe ũhoro njekehu ndoka gũkũ njekehu nĩ wanjĩrie akĩnjĩra marĩ kuo njekehu nĩ cuwe wa Karitũ njekehu nyina wa Thahabu ndakwenda magacoka kũndũ kũrĩkũ gũkũ arĩa rĩu a mbere rĩu erĩ niwe wahinga ngati ndwe akĩnjĩtaga mwarĩ wa Gĩkonyo tondũ kaũni agĩtagwo rĩu rĩ ngati atĩa kũhinga ngati nĩ rĩrĩ tini ndagĩtuĩka wa kĩwanja gĩkĩ niwe wahinga ngati arera mũrũwe atĩrĩrĩ rĩu niwe wa gũkũ rĩu ũyũ rĩ ũyũ niwe waku ona ũcũrũ ũyũ weragwo nĩ arugaga wa marũa ndiakũrereire njekehu nĩ arugaga ũcũrũ wa marũa njekehu nĩ cũcũ wa Karitũ nyina wa Mũkune nyina wa Mũkune nyina wa Thahabu mwĩtage Thahabu akĩigua rĩu agĩkĩheanga rũgano ta rũu angĩkorwo wĩ mũhiku na ndũretwo hikanĩtie ndũretwo Thahabu menya he kaũndũ nĩ waigua rĩu niĩ agĩkĩhe ũhoro agĩkĩnjĩra gũkũ kũrĩ na andũ marĩkuo ndũĩ arangwetera iru akĩnjĩra ĩhĩ maitũ kĩrĩa ũgwĩka nĩ matokũnduĩra gĩthũri ndikwenda iru mũrũguo nĩwe ngũrũmia mũrũguo atagĩtuaga ũngĩ mũrũguo ndatuaga ũngĩ nĩ waigua no nĩ ndĩrindagĩrĩria biũ harĩo ngamageithia na kũnina ũhoro no tũtingĩgĩtwarana mũtwarane wa gũikarania mũtingĩrĩkia ndatuaga ũrĩa ũngĩ rĩu nĩ andathimĩire mũrũwe na mũrũwe ngĩambĩrĩria kũmũtungata rĩrĩa ndonire ndarahota wĩra niĩ ngĩambĩrĩria kũruta wĩra ngĩruta wĩra ciĩbarũa no kũrĩa nĩ aheagwo mbeca na weka atĩ na akainũkia mwarĩaga mbeca nake njokete kũigua rĩu mũthuri ũraugaga akiuga ndirĩ wa gũkũ ngarigwo nĩ atĩa njĩra augaga atĩrĩrĩ ũnjĩre kana nĩ Gĩkũyũ kĩega Gĩkũyũ kĩega ndũkĩambe ũthikĩrĩrie augaga atĩrĩrĩ mũtumia rĩ mũtumia ũhikĩte no ndaracĩirio mũtumia ũhike ona nĩwe agathagĩrĩria auga nĩ ũrekire wega mũno nĩ gũkinya ikinya rĩa kuo nĩ ũkwenda kũracĩrio tondũ auga mũtumia ũhikĩte na ndaracĩirio rĩ ũcio no ta icera athiĩte tondũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo aracĩirio
niguo ageragia kuona gikuyu kihutha huthu na nikio igaga atiriri augo Jimmy ariga atiriri mutumia uyu netwite ikinya ria bata muno auga ari we no akinya ikinya ria bata muno ria kuracirio ni gwitå gå takä gwitå andå acio makä rä kå u makä racä tie tondå augaga rä u å ngä raikaririe å guo rä gå kå no ta icera å rä aca kåbanga nä ndabangä te ona hä ndä ä maitå arahe rå gano rå u wa kå njä ra atä rä rä wangi ndå menanagä rwo nä ndamå rire ngä mwä ra no ingä kä ona ngä ingä rara itokä o no atigire waheana ndå mä rä ri ta ä yo nä ndamwä rire tå nä ndä ramenya atä rä nä araconoka nä wa njũkĩ no rĩu nĩ maũndũ marĩkũ ũkuaga mũthuri ũcio akũririe ma thĩinĩ marĩkũ na mũthuri ũcio ndĩiguire akũria nĩ akweheririe kĩwanja gĩthiaga atĩrĩrĩ rĩu ũyũ rĩ irio nĩ aremirwo nĩ kũgũra cia ciana tiguo rĩu nĩ ndĩrathiĩ ciĩ barũa ngakĩona niĩ ndikĩrĩ wake ndĩrahũma o makĩrĩaga mbeca na arĩa arenderia mũgũnda rĩu ndikĩambĩrĩria kũgĩa mũtaratara wake atĩ na nĩ ndĩrahinyĩkĩrĩra ndiamũimaga irio niĩ no nĩ wathererwo mũthuri ũcio arĩ haha arĩ na maũndũ mega no na rĩu arĩ na kĩhoto no na arĩ na kĩhoto gĩa kwaria maũndũ mau arĩ handũ agwĩte harĩkũ mũthuri ũcio nĩ hagwĩire mũthuri ũyũ arauga atĩrĩrĩ ciana ici nĩgetha ciĩtĩkĩrĩke nĩ cia gũkũ rĩ kũrĩ mbũri ĩngĩtwarwo na rĩu ĩratwarĩrwo ũna kũrĩa ndarĩ ti gũkũ ti hau ona ta mũtarĩrie Jimmy augire mbũri ĩtwarwo Kairi na augaga atĩrĩrĩ ona ndauga ona to nginyagia thiĩ Kairi ona augire ikarutĩrwo ro gũkũ mbũri ici ti ona ti kũrĩa nĩ gũkũ mbũri ici nĩgetha ĩmwe rĩ ĩtigithũkanie maũndũ mothe ta rĩu rĩ Karitũ mũtuĩte kũ rĩu ona ndirenda kũmenya wa gũtuo arĩa marĩ agicanga nĩ agicanga ciana nĩ cia gicanga na ikĩbatithio na Karitũ tũratũraga tũnegenanagia nake haha ngamwĩra rĩu ndiũrio ũrĩa wĩtagwo ũrĩa kũbatithio ndingiuga hĩndĩ aranyua nyamũ iria aranyua ngorikũma kahũni nake ndiũĩ nake abatithĩtio no niĩ hakwa ngiuga njĩtagwo Mĩrĩ wa Ngarĩ wa Mũkuni we wĩ wa Mũkuni we wĩ wa Mũkuni ona tũkũĩ ithuothe wĩ wa Mũkuni na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũruta haha rĩ ndĩrokĩte mũthenya ũngĩ ndĩramwaga rĩ ũrĩa cũguo rĩ oĩ ndĩ wa Mũkuni cũguo ũrĩkũ ũcũguo rĩ harĩa ũrĩkũ kũrĩa mũrarĩ kuona Karitũ oĩ ndĩ wa Mũkuni andũ othe gũkũ na ithuĩ twahutanirie na cũguo tene rĩrĩa ahotaga gũthiĩ na akanjĩraga atĩrĩ ndũketĩkĩre kũhenio nĩ andũ ũtige mũthuri ũyũ ndingĩtĩkĩra nĩ waigua haha hatirĩ mũndũ ũngĩkũruta gũkũ nĩkuo gwaku na nĩkuo gwa Karitũ gĩikaro nĩkĩo kĩratũma ng'ũrĩke kũnjĩra ndirĩ wa gĩikaro gĩkĩ rĩu kĩrĩa ugaga nĩ atĩrĩrĩ na ndĩmũnyite ũgeni ndanyitirwo ũgeni nĩ mũthee wakwa ngĩnyitwo nĩ nyina andũ othe makũnyitĩte gũkũ na gũtirĩ mũndũ ta ũyũ ũguo haha nĩ haku rĩu anokorwo nĩ ũyũ mũthee rĩ mũthee angĩona nĩ gwatuka rĩrĩa ndĩrathiaga ciĩ barũa mũno rĩu atĩ no menyere mathaa gũkũ nĩ gwaku ngamwĩra niĩ ndirĩ wa mũthemba wa gũthiĩ kwaria na andũ na gũkũ atĩ ndirĩ mũthuri nĩ ndĩcokere gĩikaro we wĩ mũtumia wene rĩu ũyũ augaga atĩ mũthuri ndarĩ na raini ũcio we gwa Karitũ nĩwe ũtaranyita ũhoro wega we nĩwe ũtaraũnyita wega ũhoro na mburĩki ya mũndũ aikare arera mũndũ arĩ ngo mũthuri ũcio igire atĩrĩrĩ tũgũtarĩrie wega rĩu nĩ ndĩmũĩ nĩ kũcũra ndĩracũra gũtinda ngĩtenderia nĩ ndĩmũĩ no ndingĩenda kũmũmenyithia ndamũthikĩrĩria ngauga nĩ ngũkĩehera harĩa kagoni kana ngũka mũtumia arĩ angenia arakũruta atĩa Wanjũkĩ arĩ haha rĩu rĩ ũguo tũthiĩ na mbere na igongona rĩu mũndũ ũngĩnjĩra rĩu koguo twambe tũrũgamie igongona rĩu tũrabangire mũndũ tũngĩnegenania nake nĩ Wanjũkĩ tũkĩaranĩria na tũtakũrumana Wanjũkĩ ataugĩte igweto gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩ na raiti we ũkuga igongona tũrũgamie tũtigane narĩo igongona rĩ tũrathiĩ rĩaku rĩa kũracia mũtiracio nĩkĩ no waga kũracia nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio
kahoro atio tahirire tio mũthikĩrie ndũkamũcona ũrĩa akĩaria no ndũkahũthie maũndũ marĩa twarĩtie ũguo ithuĩ tũthiĩ na mbere na maũndũ ĩni rĩu rĩ hena mũthuri ũngĩ tuokĩte nake mbere ũrĩkũ tiga rĩu ũyũ namũririkana nĩ ũrĩkũ ndamũkoririe ũcio i ũrĩa amũkoreirie tũkĩrĩkĩrĩria aumĩte Kairi Kĩrĩra he mũthuri ũngĩ twaragia nake twaragio ũhoro ũcio wa mĩtaratara wa tene rĩu ekagoni rĩ ũkwenda ũtuĩrie ũhoro wa rũraciarirwo tigana na mũthuri ũcio na nĩkwĩragwo kaingĩ atĩrĩrĩ wambe ũhunjie Jerusalemu kwanyu mũciĩ tigana na mũciĩ we nĩ kũingĩrĩra ũguo wembe ũrute wĩra ũrĩa tũraria rĩu njũria atĩrĩrĩ he hĩndĩ twaikara nona tira-inĩ ndingĩmwĩta ũcio ndirakũhitha ndingĩmwĩta arakĩnjokia nathi arathiĩ akĩnjokagia nathi reherai karitũ kanyama gake rĩu rĩ ũkugaga atĩa rĩu na kũndũ kũrĩa nĩkuo ndĩ rĩu rĩu rĩrĩ ũkũmbũragia ũhoro wa ciana rĩu kĩũri nĩ atĩrĩrĩ mĩbango ya rũracio nĩyo ndĩratuĩria tondũ thikũ okorwo nĩ irathiĩ andũ nĩ ndĩmetangĩte nĩ mweri 4 nĩ ndĩmetĩte nĩ mweri 4 wa 10 agĩtha rĩrĩ othe nĩ moĩ mweri icio mweri 4 wakorwo kwĩ mũthenya wa wagatatũ na cũcũ nĩ ũkire nĩ ũmwĩtĩte ũcio ndirikana hena andũ maranjĩririe kanyamũ gaka ũrute gaka ndingĩruta nĩ gatwĩ marĩa ndathiĩte mathiora nĩ gatwĩ ngĩtwarwo nĩ wanjĩki ndiendaga nĩ gatwĩ nĩ kĩbandi gĩkĩ ta kĩgucie tuone gĩkĩ nĩ kĩbandi gucia ta gucia arĩwe tuone kĩna tũnyamũ twa thirikari rĩu kũiga thĩ nĩ kũhĩtia nĩ ndaherire ngĩthinya kĩanga kĩbandi kĩa ũirĩtu kĩora rĩu kwĩna andũ maraiga atĩrĩrĩ arata aku manjĩra atĩ ndwĩra wakaritũ arute kanyamũ kau na ti kabaĩ korwo ena kabeti arĩkũ andũ matireciria nĩ gĩthitũ iki meciria atĩ nĩ ũhoya mĩhianano nĩ kĩbandi ta rĩu hena mũndũ ũiga kamũhuko nĩ niĩ ndumĩte ta karute ta tuone ta gucie ta karute andũ matireciria ta karute mokone ũkuaga ta karute karute matuka gĩkĩ gĩothe nĩ kĩbandi kĩmwe nĩ kĩbandi gĩkĩ na tũindo twĩho twa thirikari ĩni nĩ kĩbandi gĩkĩ gĩkĩ haha na kĩendore tiga nako wena andũ akĩndore thegi amba ũtige gũcokia amba ũkarute tuĩke cũgĩ kĩa haha ndikwamba kũiga thĩ kiuga atakĩrĩ kĩbanda kĩna tũindo tũngĩ twĩ hau atirĩ na tũindo tũngĩ njĩra ũrĩa ũranjĩra rĩu harĩa mũkinyĩtie mĩbango we fresh kanyamũ gaka akoma ũrute ũrore nĩkĩĩ kĩho nĩ tũindo twa thirikari ngũhinge haha ũguo tondũ akiuga ndigakũhingie rĩu rĩ nĩ atĩa ngwĩrĩga hĩndĩ ya gũkũ rĩu nakuo nĩ gwathondekirwo ndehera kanyama na nĩ wega nĩ ũkarĩro haha ũguo kana nĩ ũkwenda gathani fresh mũhe gathani kĩreherwo gathani ũgĩkĩre handũ gathani-inĩ rĩu tũtũ hana atĩa na no kuona ndonire anga mwĩrĩ nĩ waregire rĩu gũikara nĩ toguo tũikarĩte mwĩroreri ũcio ũrarĩria harĩ cũcũ wa kagodi aenda mwĩrĩ ũcere ũguo arũngi arĩ okuo wega ndarĩ na uru rĩu nĩ agĩkũrĩte akĩrĩ ona mĩaka no ndarĩ na uru arĩ na hinya Jimmy no tũrathiĩ na mbere tũkĩra andũ Promito no marakĩra andũ thingo Promito no tũrakĩra andũ kũrĩa kwa Promito na nĩ ũrageithia mũno nĩ customers aitũ a Promito nĩ ndageithĩka mũno manjĩra ngũgeithie mũno mũtumia ũyũ nĩ acenjetie nginya harĩ mũirĩtu wĩtagwo mũtumia wĩtagwo Gathoni Gathoni no anjĩrie nĩ anjũĩ Gathoni na nĩ wana kũu mũrĩ Gathoni rĩu rĩ nĩ ũgeithĩtie kana nĩ nginyagĩrwo nĩ ngeithi nĩ ũkinyagĩrwo nĩ ngeithi nĩ twĩraga andũ nao nĩ tũmakinyagĩria ciaku rĩu kũrĩa kwa Promito nĩ ũgeithĩtio nĩ andũ aingĩ mũno ndageithĩka mũno na no marathiĩ gũkũgeithia andũ aingĩ mũno na no ũrakĩgeithio na rĩu kũrĩa kwa Promito ithuĩ no tũrakĩra andũ nĩ gwakĩra twakagĩra andũ ngũrutanĩrio na gaka ngũrutanĩria kana nĩ ũkwĩrutanĩria itagũkĩninaga othe nĩ ngũninaga othe
No ria gothe kirio gaku karia gutigia ndugutigia hathani nene Uwe wari nako riu kandi muhere haha ngicia Fresh ari na gake ni je mundu waku ndatigwo na thutha ni ndatigwo na thutha Kari waigua ni muroka ai ajita oka hata guku anyendete muno no urabambia ngurutire gaka atiga guthece gaka urabambagiria nyumba kairitu gake niko kandi je mwendo muno niko turaraga nako guku kuma kandi ona muthungu urenda kumuhikia he muthungu urenda kumuhikia kuhikia u Fresia asa Fresia ndarahika na we uragiria Fresia ike na we ni wahikire niki Fresia akire na mwanake mugima na maundu make riu ni atiganire na muri maundu mariku ni atiganire namo ndendaga Fresia ri mundu ucio enda kumuhikia ri na ciana icio ungiakiamba hoere irio hoere irio no wahengirika wambiriria kurehe uhiki ekehoere irio hau ni twahingirika sinyita hau riu hoera nitwagucokeria ngatho ni undu wa ritwa riaku Ngai ona guikara guku tuikarite haha na kagoni gari irio ka Jehova undu ucio bangikite wotho ni no gutwarithia na mbere Jehova to niwe wamutumire guku Jehova ukimatuma guku hari irio mbere-ini haha nacio tukurikia kuria ni undu waku Ngai tugithie kore ihinda rigikinya mwathani ara tugagikora ni magagitwamukira muthamaki ona kagoni ara magakona no magagitwamukira Jehova haha kiri irio mbere-ini nacio urikie kurathima ni undu wa muruthio Jesu mwathani witu amen mahoya mega ni mahoya mega ni kuhoithia wega muno mahoya uyu mutumia kari twariaga werere uyu ana ni rukwira kireke nani ngwata itemi taria werere uyu ndakorire akiria nyama riu buda ni umwe ni atia riu kwa muno tutiakimenya ni ngithi kuri kari tore ndiratahika riu geka atia riu ni undu ha kairiti hanene ukanjira haice ngari ukenda guthi gwika atia ukenda gukuona ngari ni ndiura nguika no zi maguru to ni ngutahika uria kagoni iro geka ukaga kuria nigetha wage ya gutahika ona ndikoragwo ndite utahika aki handu hau ni njeriwa ni muiritu ndorata wakwa njira handu hau akagia ngemi kugia yare nä iringithie inya cia kairitu kuria kairi nä mweri inya no urakä ra andå ndimerete na guku agitha riothe na gaitheri na kanitha uge kwanĩrĩrwo Sunday na mũtungatĩri tũkamwĩra nĩ ũmenyete nĩ bishop ugoka ndimenyete nĩ bishop no mũtungatĩri nĩ bishop ndirende muka amwĩre ti muka riu rikio turathi na mbere ko tukiringiria andu maingire gwa Promito nigetha Promito hote kumatungata na Promito nona ni hotete gutungata mutumia uyu na by the way ni twa gwirari wako ni jona kuria tuma crounchi thingo na twakunia thingo iria Promito marathi na mbere kurwo magiaka koguo ria ni kuhinge ni hingite haya kwa kare akoro tikomu asa tiko komu akoretwe mahoya-ini we ni wihingaga kuria ni kwiragwo na mundu ndarerire kwihinga wewe ni toka na giza kahadu ngoyo horo ni uria kuhana riu thoni waku ni urakihaririria uri mutongoria ndwe nake ni okiwe riu ni wauga haha ri mweri ri ni ngerabu ciandika iratathi mweri 4 wa 10 kundu kora ndiraruta wira ndithi kugwetwo ri utariguo waigua ni andu ni mathomete maratathi macio na makamenya ni mweri 4 wa 10 nirio twina uthoni wa mundu gwitwo wa Karitu twamwitira uthoni wa Karitu mweri 4 wa 10 mwitikire gugoka inyuothe na no turathie na mbere na tucoketie ngatho ntondu andu aria mutuhete mburi cia wa Karitu na no turathie na mbere na kwamukira tukwenda ukage na igongona ithaka nigetha tumwikire riri by the way ugu ni kuwa ni ta wiki igiri ciguka ta wiki igiri riu iguka ta wiki igiri iguka na tukwenda gwikira riri uhoro ucio nigetha tuhote gwetha hama cia kuria andu magaikara twethe macini cia kuria iria ikara maundu makorwo me mega irio bethe ku ni tukare irio ku ni tukaria njugu wega piu kore ari riu acio mari ku mari magari
Twagutiga magwetiga kurima kumwe nigetha gukaruha. Ni tukwenda gukuria atiriri we wa Karitũ ri kuratwikire ugithii Othoni ri no nginya mundu akore na kindu araikiririo. We uraikiririo ki? Wina cigana? Ndora njikite ndiye uhoro wao. We wina kindu tugagwikiriria? Wina kindu tugagwikiriria? Ni mibango yo mukubanga. Ndwanya na ndi mugunda. Riu nani ndi handu ndo ndithi yake ba. Ndirakuria wina mbeca cigana tukuongerere? Ndiri na kiuru. Nduri ona kagana wiigire. Riu akagonire. Mutu warire. Mutu wathirire? O nduri na mutu. Acha. Kuri andu mokire guku. Andu aria maugite maheo mutu ni maheirwo. Akuru. Makinengerwo wao. Ngiro wakwa. Riu mutu waku ni muthi. Okay. Ni njui macio ni mukwari. Riu Jimmy ndenda turikiririe. Tu ni ngwira Felicia nigetha mugike ga shopping. Ga ukigura tuindo. O mutumia kai ni arire wega i. Riu aya andu makumire nako. No ira muthenya umwe ni wakorwo hana uguo. Riu aya ri. Matumirwo ni Ngai. Muno komenya kanitha. Muri ya kanitha niguo njugaga. Ngona turi ahonoku. Kona cita kore gukena ya mona guku. Iri ya nguru. Wani urakimenya uko raciria? No ndiraraciria. Uraraciria mwanake wa riri. Wa muru wa maitu. Ciana cia mwanake wakuire ri. Kwi muru wa nyukwa wiho. Acha mwanake ura wakuire ri wa muru wa maitu. Mbura ciakwa ni ciakuire. Igu uraraciria ciana icio ciana. Aigu aria githungu. Ciana icio itige. Brother ciakwa ni. Ciana icio mutumia ni acenjirie biu. Icio kuraciria. Mari hori. Matani kumenya ni ori. Kanyama ndungiageterera ukarugire tunyeri na gakima. Ni. Ino ethamba moko. Moko matie na thina. Uma mugunda. No. Atoto sati zumudira haragania. No kurima. Zumu ni gitete. Ikira ndireka. Kuhura ndirahura uguo. Ngama mahutha huthi. Ira ndo hatia ri mbura ndo mwari guku. Nduikoroka wone. Ndukone tare gukuhiga. Ira ni urite. By the way ndo gakugwira ndora baraturira uri customer wa Probito. Ndukare kugurira kabataraitha wendama. Andu ni makwira ni monire igongona rehanaga atia? Ndwerire Jimmy guku niguo okite mikora. Guku ri. Mwathie ri. Tuli gwaki gutwa wikirio mahiga na ciana. Tukiuga mbu. Tuli macokire kuga tumahe mbeca. Tukimera tutire na mbeca. Riu mauga mbu ri. Twauga mbu ri. Ndio mutimia uyu okire. Uyu wa bari agakeri. Maicoka makiura. Ndio rĩrĩa magĩtwanire gũkũ mauga kũrĩ na mbeca. Mauga no ko wĩna mbeca ũtigĩirwo. Tũko nĩ arĩa maigire theci ya Karitũ. Nĩ gĩthemba kĩu. Rĩu Karitũ kwenda ũkeri. Karitũ kwenda ũkeri. Karitũ ndarĩ mũndũ ũranjĩraga ena mũndũ. Enake. Aina kana. Ndarĩ na kana. Ũrendaga wĩna kana. Ndakuga aina ka mundu na kana kamwe. Wĩna kana. Nĩ mũirĩtu. Na nĩ mũirĩtu mũnene mũini mũnene bũrũri-inĩ. Ndicoka ndĩrakigua nĩ wamwĩtheire kagombe. Kwĩna andũ makwĩraga. Nĩguo ũguo nĩ ũkinyagĩrio ũhoro? Nĩ nginyagĩrio. Ndeto. Ena ng'ombe ya grade. Twamĩgĩrĩte na gũkũ Nyĩrĩ mũkũrwa-inĩ. Ona mũndũ ũrahikanirie nĩ kahũni. Rĩu arahũraga thimũ Karitũ na ngĩoya akĩnjĩra mĩrĩ we menyererwo. Nĩwona rĩu ũguo nginyĩtie kũrĩma mĩrĩ yake ndingĩkũra. Ũguo ndũngĩkĩria harĩa. Na hĩndĩ ĩyo arakũrĩra nĩ Jimmy wena Jimmy. Ndanyita ũhoro ũcio. Na githĩ ndiakwĩrĩte wethere Karitũ ciana icio ciethere wĩra nakũu magokaga gũcera. Ta andũ arĩa rĩu kuma mathiĩ nĩ wĩiguaga ngoro yaku nĩ yagĩrire.
atirere no wene kiri na kuguka mezera umezere wira wa kuruta mokage gucera ndakwirete tugano ruga ngani ndakuhete atuhete no atwirite uguo Karitu kahuni ni etekirie gucoka cukuru yathomere uwira wa makanika wa ngari na ni aretekirie kuhikania ndo tuika cucu na ihenya muno ri tikabange tuete cucu no ngithura makagoni ndiga murathimwo muno ma ni urathi ndiga murathimwo muno ni tuhoyagira turu mwana ucio wakwa utikaritu wa murutire gwatini no rwacia mawe rwacia macia ngai Jibiri turikiririe nigetha tuthie twathie baratha tuthie kuria baratha riu tukwenda kumucokeria ngatho muno ni tukwenda kumwitira uthoni wa Karitu mweri 4 wa 10 na tukwenda kumucokeria ngatho muno ni tondu wanyitaniri wanyu tucemanie kuria mweri 4 kuria gwitagwo Kairi Mathioya Kamacharia ward aria mukenda guka please no muhurire Ngũgĩ wa Karanja namba yake ya thimu ni ndo akumuhe direction 0710215552 na mutuhe mburi na aria mukwenda kuheana mburi na thengio muno tondu aria maheanite nginyagia mburi na twarathi namba ya kumucokeria ngatho muno ni tondu wanyitaniri wanyu na uria mugite wira ucio tuthi namba na kuruta oro uguo tukwenda gucokeria customers aito apromito ngatho muno ni thengio ni tondu aria turathi namba na gwakira kundu gutiganite aria turamwakira perimeter wall kana boundary walls aria turamwakira mansion aria turamwakira bungalow aria turamwakira commercial apartments miako yothe gwitu tukwirite tukwehereria murigo wothe wa miako wewe the tutigirwo tu o wira wa kurihaga pole uguo niguo tugite na wona woka gwitu ni tuguteithia na njira ya muthemba ucio to no kuhingura account karugendo kau kangi tutigire tutindikane nako tuthie tugagwethere approvals tuthie tukagiana na maundu macio mangi process icio ciothe na tukwenda next month itanariganirwo narigeithirio ni Mr and Mrs Newton majirie ngugeithie muno maikaraga kuria thi cia nja na ni arata kuna ni maraumagirira muno tabarire no majirie ngugeithie cia mukira muno mwina na wa Karitu andu no marathi na mbere na gukinyiria ngeithi kundu na kundu bururi wothe no uthie bururi wa US toko no wende gucera thi cia nja ukuo ni ndege ngota gako ni kwenda ungithie wenda gucera njari ungienda ni gucera bururi uriku gako ni gucera ungienda guthie bururi uriku riu eri ngihota no thoni naguo no ngagithio na ngari ndirakiuga ndiguthie nayo tondu riu kuga ngere haha muri njira twakwira kuo ni ndege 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 ngiamba guthie nakuu tondu ungienda guthie Germany Saudi Arabia Dubai nari mundu uraheaga uhoro na habarai akauga ni aranyona ari handu aranyona ku Wewe murire atia atengiaria ndatekera tuthie baratha Jimmy namba cia promito tuhe mundu agenda na ni tukwenda riri turaiga andu mairige ciao that's the promotion that we are on in fact next month no mutuhe discount nigetha twambiririe ku na by the way head discount iroka ni ngeriganio ni gukugwetera uguo na riu board members aitu mahata kurehe thina muno ingia kugweta uguo hena discount iroka ya andu aria othe megukoro magioka aikoro ikaraga nja wa bururi na ni ukoro ugiuka thiini andu aingi aria maikaraga na kuria ni maceraga guku kuma mweri wa October hena discount ya eroka andu aria megucera between October November December karibuni sana moke twambirie project cia moke mutuonie share na migunda tusirige twike atia na tugika maundu macio mangi mothe moke karibuni sana tumuhingureire mirango moke tumuonie kuria turairigana kuria mukwenda tumwakire mugie manyumba manyu guku mutige gukombraga mikawa hindi mundu oka na wina cia guku gia gwaku kia gutindo kigio ati ni andu agugwakira ati andu anyu mbeca ni ciarirwo naki ukatugwakire
nĩ tũgũkũhũthĩria wĩra ũcio wĩ ũtigwo wĩra wake wa gũtũrĩhaga akorwo nĩ ũkwenda nyũmba yaku ya gũkomborithia na nyumũ gũkũ please gwitũ nĩ mũhingũrĩirwo mĩrango namba citũ cia thimũ toguo Ngũgũ wa Karanja gweta nĩ 0729 506 506 0729 506 506 na no twandĩkĩre email info@promitalimited.com info@promitalimited.com wona wahũra thimũ ĩyo ũkwaria na project managers yaitũ ukwaria na account managers yaitu ukwaria na architects yaitu ukwaria na contractors yaitu ukwaria na QSs yaitu andu othe aria ungiciria civil engineers ya miako naki ukokiaria na andu a muthemba ucio so mwe karibuni sana muke tunyitanire wira uria uri mbere na turute wira ucio ngai wa moya murathime na thie na mbere na kumwika wega murime gukumia kiria mundu ahutia gituike gia gutherema na mumenyerere aria muroka tukumwendithiria thabari njega muno Solomon ni aroka by the way na nĩ augire December oka nĩ akwenda tũgĩe na kaburi tũrĩanĩre nĩ akenda tũrĩanĩre na Wakaritu na Karitu na Kahũni na andũ a Baratha so Solomon twakũgeithia mũno wĩ kũrĩa mwena wa UK na nĩ tũkenda kũnyitanĩra nawe nĩ ũndũ wa ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega thank you tukamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu ũrĩa mũtwanĩte hamwe na ithuĩ nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ wa wendo wanyu ũrĩa mũtwanaga hamwe na ithuĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega ndũkariganĩrwo nĩ gũ-subscribe ndũkariganĩrwo nĩ gũ-share ndũkariganĩrwo nĩ gũ-follow tugacokia ngatho cia mwanya mũno aiko nĩ kwenda kũrũgama kwĩna andũ maigĩte maitĩrie mũthenya wa ũthoni aiko nĩ kwenda kũrũgama na Wakaritu na ũthoni wake twarĩriei tũhei mbũri tũrũgame mũtumia ũyũ nĩgetha wendi wake ũtuĩke wa kũhinga na kwĩna maũndũ tũgwĩka mbere ya hĩndĩ ĩyo nĩ tũrabatara tent nĩ tũrabatara andũ a kũrĩa twĩna batara kũmũikĩrĩria na nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno twĩna andũ aingĩ mũno matwendete wendi wega nĩrageithirio nĩ Mrs Ndirango nĩ principal wa kũrĩa Kiambu na nĩ mũrũmĩrĩri witũ mũno Mrs Ndirango nĩ ndakinyia ngeithi ciaku nĩ principal na nĩ augire tũkamũririkania mũthenya wa ũthoni arenda nginyagia gũka nginyagia ũthoni tũnyita so nĩ tũgũbanga nĩgetha rĩrĩ tũhote ku accommodate andũ aingĩ mũno tũra kũngĩoteteka thank you tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno thiĩ wega tigwo na wega rari thaĩ ũtigire andũ makonana nĩ njĩtwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbui wa mbere ya marigũ namba yakwa ya thimũ ngĩenda gũtũhe kĩndũ 0710281552 0710281552 tũgacokia ngatho Ngai akũrathime na mwĩke wega Kamande nĩ ũko Kamande andũ moragia Kamande athire kũ Kamande na nĩ andũ nĩ manjũrĩtie mũno Kamande athire kũ na magwĩciria gĩtĩ hau ndagĩka Kamande he gĩtĩ gĩa Kamande nĩ ũka haha ũikare haha Kamande ĩra thutha wa kamera ũguo ũke haha ĩni aihenya ũke haha Kamande ikara haha ũyũ nĩ neighbor mwega mũno andũ aingĩ mũno maroragia Kamande athire kũ hena andũ mendaga kũmũikĩria kĩndũ agĩkorwo atarĩ kuo no rĩu tondũ nĩ akĩrehe haha Kamande ũhana atĩa wathire kũ niĩ nathirio gwetha ũrarĩ kũ handũ tũrarĩ na gũkorwo irwo wĩra wĩkaga mjengo ĩni good rĩu Kamande tũroragia athire kũ ndakĩrĩ haha Kamande nĩ watigire twakĩte ũũ niĩ ndiatigĩrĩire twatigirie nyũmba ĩrĩa ĩmwe na ũrĩa ngĩũka ndĩrakora magegania ndĩrakora nĩ gwathakario biũ ũrĩa kwagĩrĩire Kahũni no igue nĩ twathire nake Kahũni ndaiguire nĩ mwathire nake na ihoya ritũ nĩrĩoke eca okay Kamande nĩ ngwĩrwo nake twathoma nake ĩni good nĩ ũkagĩra thaa thita nĩguo ũrarutagwo na timetable tũwĩra ũrutagwo na timetable mũiria nĩ watwĩraga ũkĩruta wĩra wa gũtuĩra nĩgwatwĩraga ndatindaga akĩgomera ndokagĩra tene ndegũmagĩra ekaga atĩa ndakwĩra ũkagĩra thaa thita ũyũ akoiga atĩa auga wĩra ũrutaga na timetable na ngĩrigwo ũkĩuga aca nĩ thaa gĩtakinyĩte ndagĩũka ĩno karĩ hana thabu ĩrĩa ya Wakaritu no kĩrĩa nĩ akũruta wĩra kũruta ũrĩa kũhota ĩndĩ ĩyo mwĩ kũ ithuĩ twĩ mũgũnda wĩra nĩ ũriene rĩu we toro arĩa toro no mũrĩkĩtia aragucia okagĩra thaa thita okagĩra thaa thita gũthona kariũa kũu atigo kĩu no na no we ũyũ rĩu kũringana na ũraugaga wĩra nĩ ũrutagwo na timetable ndĩtaguo rĩu ndũingĩranire wake ũguo ahoeire noguo Ngai aiguire rĩoka mũndũ ũkũĩ wega
Thank you Kamande. Kamande ni umwe wa andu aria masupportite family ino. No kwina andu makorwo magisupport behind. No matangiumira uguo ringi matingionekana guti mundu ungi mamenya. Irathimo igitarwo gia Kamande ri. Gia Kamande kiho. Akoretwo aki maintain order nginya hindi ria. Ndamuriria goko thoni. We mwite othoni. You can imagine hindi ria wakaritu arakorwo na ciana icio niramugia na ki. Na rimwe eta Kamande. Ndimo guku kurakorwo ringi kuhana kwa Hutu na Tusi. Mundu roka ku maintain order kundu guku ni Kamande. So Kamande, thank you so much. Nitukenaga muno ni tondu waku na ni njui maundu maku no meguthi na mbokoro makiagira. Ungienda gwikiria Kamande kindu ni ukuhurira thimu gwikirie namba yake. Ndukanjikirie gwikirie namba yake muikirie kindu. Na rutite wira wa bata muno. Tugacokia ngatho cia manya muno turane hindi wengi Ngai enda. God bless you.